one turuga bino roga bana ni gukwira kirerembe time nigia kinya ndramenya mukura gitanego kanejo kire ndiba wale kwa githire muthenya wa Jumaine no ntugo gitwa tugithie hau na ndioke ni mukoretwo na kiria kiega na itego tumarigure kede mumenyithani na aria turi nao thini wa studio muthenya wa muthi joke dute personal statement mwana kwa mudo dena gitonga wa thanga ni safani wa maundu ma NASA kure gicigo kia Mount Kenya. Karibu sana na nidakunyirwo ati Jumaine riria kwa hanikaga ri he handu wone kire uguo na nyanake ndio muno bana pole sana ni ndo wa kioneka tukene wewe ukuririkana twali nawe muthenya ucio na tutiatigire ni ona tugitiga na gutiari na thina ndacokire na kuigwa tuthaithia ati maundu kuri ni kwagire na gacanja magatari kanene no ningire maundu tamacio gutiaga gakire ni maundu-ini ma siasa no kuragwo na mikora mingi na gutiaga uguo rimwe na rimwe no but at the same time kiama na nginya mutongoria wa kiama ni arutire personal apology kuri we na family yaku na nginya family ya Royal Media ithuĩ ta kiama kia NASA itwitikitie uhoro wa uyati wa media tutihana andu aria angi maugaga ngathĩti ni cia kuoha nyama ithuĩ ni tuhete tutete media and ona kono tukoro na tina na a certain media house ngĩtuĩka personal ngĩkorwo ĩrĩ kĩũndũ gĩake kia media house no ngĩtuĩka nĩ mũndũ kĩũmbe he kamĩtĩ ũthuthuria tũrarugũririe tongoretio nĩ mũndũ gwĩtwo wakiri Ndegwa Njirũĩ no maũndũ marĩa tũrageria gũcugurania kana we Gĩtonga warĩ Judas Iscariot nĩ mũmbunge wa kũrĩa Gĩkũyũ kaunti ya Kiambu. Kimani, karibu sana. Thengio maundu maku ni mahoreru thutha wa uria ugithiite thiini wa kimya kiu. Thengio muno Gacuri, maundu makwa ni mahoreru na ona bururi ndeciria no urathio kihoragira na tiga no horo cio wa gukorwo no wagereirio njira-ini milicia na ngoyo kuga ni ukuruta personal statement urangeretwo haha ni munene wa milicia tigetonga no ne juge giko kiu kiari very unfortunate kana gitari gya gukumio muno wakeri ni wega kugaga twakone turakumia freedom ya media ne marekwo marute wira wao na ndukarengo weta Gacuri na ne juge tiwe wa oragio ta Gacuri ni family of the Royal Media na ruo rwa runene otoria gukiritwo toti horo wa hitho Gĩtonga ni ati ruo ruria mwari na ruo na nikio nguenda kuga ni uhinga riu urarehe haha ugoka kuga apology ndungihura mundu coke uke kumwira sorry na ni umuhurire na uhinga uria mwinaguo ni ati kiria kia muturite na kira mutura riu ni ati Royal Media ni mari na Parallel Tallying Center iria atongoragio ni mundu gwitwo Michael Kinyi guku na ni atangathaga kura uria ciratangathwo Bomas na igitwarana na tondu ni mwari na agenda ya kwenda kuga ni andu milioni 3.5 mathuranite kiu ndikia muturite koguo we na mutongoria waku ni uhinga mukihura Gacuri na aria angi mucoke mwiyugithia ati ni sorry no mwikaga undu mugacoka kuga ni sorry otoria muretia thayo na nagoku rungu mwe mange murabanga nitumumenyete. Haya KJ kada kumukore Ndagurĩti ni mũmbunge wa Ndagurĩti ya Mũhuro. Karibu sana. Ndiwe kana kimenge nikikoretwo gĩkĩhoru ria kuhanikire ugo Jumaine ndaririkanire guoko gwa kugiuga he ndari na munyaka ndananangirwo maundu-ini ta mau no njuge ati ihinda rĩrĩ maundu ma thayo ni matukonie muno especially ithuĩ andũ aikari a Ndagurĩti ni muronete ũrĩa kũrangĩte kuhana no njuge ni turacokia ngatho muno kuri ari othe maratwĩtĩkire mbu nginyagia muheshimiwa wa Gĩkũyũ ni marageririe muno gututeithĩrĩria gucokia thayo itũra-inĩ na tugakena muno no tugacoka tugakũma maundu mau oguo raigua magĩkũmwo ni muheshimiwa haha tondu ni tuĩ ni mutego turategeirwo wakio tumiaki tuhane tatuweheria na tukĩrĩhĩria gũitĩke thakame no ni turerutire mutego-inĩ ũcio gacokia ngatho. Wa kerĩ ngoiga kiumia gĩakwa gĩrakĩrĩ kĩega tondu kiumia gĩkĩ muno turarorete igũrũ ciana citũ iria ireka igeranio na muno kĩrathi gĩa Standard 8 na tugacokia ngatho atĩ nĩ turahotire gwĩka kĩgeranio kĩu gũtarĩ na maũndũ maingĩ marekĩkaga no ũhoro ũyũ ũkoniĩ nyanake gũgũkĩrĩra Francis nĩ kaũndũ tũkuoya kaũndũ kahũthũ tondu
angikorwo ni andu aya mareta resistance etumoe no metagwo NASA na no metagwo kodi na no metagwo ODM na miaka yothe utiri undu ungi matoirie tiga bara uguo tutikahenio ati kiundu kiria turonire ni ngurani na uhoro uria wa Men in Black tuge andu aria kaundu kau gatiri eboine no turonagio yanake menyagia ginya anene a media kuria NASA metagwo wa Philip Tale ni moyo uhoro uyu na ginyagia ma principal na atongoria wa ciama ni maramenya goria maravangite uthenya ucio wa kuhura andu a media kwa jiro ndio ukire na wira ni mwekire ni ciama no akamira uthuria na niguo make sure ati ona report yo uthuria umira ni gatuika tabled in parliament na tini no anyume people parliament ya buri wa Kenya na iko public participation bwana Gachuri pole sana no maundu mari magwikikire muthenya ucio no ni ngwenda kwambirio na positive note ngoretwo ngika analysis ya rubongo rwa borithi na direct comparison ya 2017 na 2007 and 2017 uria borithi cia behavior in 2007 na ria behavior in 2017 Degre kurona the level of provocation ya 2007 na 2017 dirona our police force has come of age ginya andu aria mekundiro na riu onokoro kwi mundu wa ikirithaje kiringa mundu akiuraga mundu there are only a few elements na ni tukwenda those few elements thirikari na ceciria boro ayo nigetha borithi cituike completely a civilian force itigatwike ta force ira twoni 2007 ngenda kuga ningwenda kumacokeria ngatho muno to nindonire mekete out of restraint na marabota go come station nginya provocation ikundu teguru muno tecere kundu ka wangware gatiari kaundu karaithi na tiganika borithi cia behavior ina restraint gwiciria matanya mara matanyite ni mangi agitikire makoneka njoke njuge bururi no turathi na mbere na tukiona gangu ndavitukira kundu kwingi muno ndatumwa na ngu nyingi muno muthenya wa ira ndiratinde kundu gwitagwa Baricho Road na kou athuri ara me kou ma engineer mangari matongorete mundu egiro agetwa Jemu athondekaga ABS cia ngari ni andu motaga mwaki na marandu manangu nyingi muno kurathiete Baricho Road tondu ritwa Baricho ni riakwa ni Baricho kana ni Baricho ndathiĩ Kirinyaga Road utitagwa baidhe gutitagwa Baricho gitagwa Baricho no Gachuri ngĩtĩkĩria nyongere tondu wakiri ni agwe tondu wa batokonie borithi na harĩ rũgano rwa rehwo mohoro-inĩ ma TV ya New Citizen mamu thigari ukinyetwo ni ngari ni mundu maksudi na karangwo agatigwa kometa bara agatithio ni Samariema na muthigari ucio atuika ni acokete akahurwo transfer agatwarwo Lokitan Turukana ni njuge ni undu tugukumithia na njira ya hinya muno tondu muthigari aratumikira raia na muthigari oguo wakiri auga ndonire television-ini ngwĩcia nĩ Inoro ndonaga news-inĩ cia Inoro thigari ciĩrori-inĩ a borithi nao andu akwandamana me haha thĩ na matiga na mĩtĩ magĩthogotha borithi irori-inĩ na cikarĩte ũguo ikirĩrĩirie ũguo njuge borithi itũ na Inspector General wa borithi ni maruta wira na njira njega muno na macokerio ngatho ona ni kuiga thayo na tuhoe ati thayo ucio ni guthie na mbere na guthũku ika tunguria gitonga uhoro wa milicia tigana inaguo na utuka ndake ona nginya nguo ni mwake ndio oragire gukana icio murekera cia green neke cia githaka na ndio murathi githaka kiriko na mitito ni mwake ninire ngejongera hau tugia atiri uhoro wa borithi ri mundu onaga kindu kiria kwenda kuona ni tuwi ni kuri ciana ciroragirwo ire nyumba cia nginya mieri 6 kuri angi maroragirwo mari mwana ongere wa ari okuria ari kuria Huruma gorofa ya 3 etoe hari mwana kioli haha wa Bob Mil uroragirwo ari nyumba ari bedroom yake agikoro yo ni oreta restraint ni dikure what kind of police force you have no the thing is they wa demonstration tukoretwo na tu ni marathiri gukinya igana almost 100 no na base your confirmed so do shire maraiga 60 agenda for commission ya Kenya Human
commission on Human Rights Commission. actually amarutite figure ma confirm it yale 37 matocokete kuraga andu kwena kindu gitagwa tirene keje tondu egitonga withi kwa mundu wanyu uragitwo ri bwana ugwitwo ndegwa njiruri tungiroga borithi ati ni bihivite na ena ndire irakora andu mucie nyumba na ciana makoraga hena kaundu ndena kubera raida one death is bad enough for this country no tigano todo no watu ko no tumudo 50 to up ashuri ni rahetia muno kure kaundu kana ba kuri andu metagwo national resistance movement uria matuonetie ni ati matiwe gutara nituonete makigeria gutara kura ikaremaga gutarika nituonete makigeria gutara mbeca iria maracangithia na paybill ikarema nituonete makigeria gutara andu aria mekuma Safaricom mathie Airtel makaremwo kaundu gakonie gutara eheria njuge hena utiganu kwa maundu meri uria andu aya maroiga na uria mareka ekei tumatuirire na cieko ciao iticieko cia kurehe thayo wajia kwita resistance oiga ni bara na ni bara njuru tondu marakenerera thakame ya mundu wa mwena witu engeiteka magakena muno thakame ya mundu wa mwena wao engeiteka magakena na muno makeria marendo handu haraiteka thakame kutuike Kenya gutire thayo no nituge matuirire na cieko ciao iciugo iria gitikire ndike debate cia borito nda mireta njugia tiriri it is true kwena andu matwikire ta collateral damage na thirikari ni kwenda iciria worwa those families if you rengi ma compensate tondu maundu smoke onekire ni odwa agent ya thirikari let's think as a Kenyan ureto ngata compensate those families na ngombe magana matatu ugo ila anayo kuri Laikipia ukariwo ngombe ona itigithiete demonstration kuraki uragwa andu magithie demonstration ngombe mwa cia kiurioki kuragwa terega tuli eo uria turamiona uria roneka ni economic sabotage ya andu area tondu kende muturira wa marenda kunina ukahora makonda handu ha mamolage directly molage ki mamolage indirectly makaba musera na mukundu kagotake no aigwa gitonga ndeto cia andu aya a nyamuyeretwo militia ri national resistance no ni militia kweli nani national resistance irakuhura gatale militia irakuhura tondu ni militia ya bokire dekire daki wale wotweni ni moyo wa militia muno korode na militia gere kuruta haha tondu rakira na ukwira atiriri uhoro wa ngombe gukua na ni wega tutwike andu agwitikia na kwaragia ma to gutiri kindu kihotanaga ta kihoto no horo wa ma kihoto nama ituraga cirugamete ugo gitonga ni uraigua borithi makiuga akorwo ni ngombe ta ici irakwire Laikipia which is unfortunate ngombe kuragwo no ni iratwika ngombe ici iraragwo tondu aria ma citwarite kureithia migunda yene nao mena mishinga ndugecirie ni iboko marae nacio gitonga na timahiga ta ya nyuguku ni mishinga na matua kurwa na borithi ri makehitha na ngombe koguo ngombe no ire ngigurarira hau makehitha tondu cio marakihuthagira cie shield no ngwendaga curi kuga uhoro uria wi wa mane ati bururi uyu ni urenda gucokanira hamwe bururi uyu andu a Kenya ni anogene siasa na ni kurika ne ngugite akorwo turi uka gutinda tukiaria siasa ni kaba tutiga gutinda tukiaria siasa tondu andu a Kenya riu mathaka kana mahura siasa mwaka mugima turorete December tukihuraga siasa icio ni ciana citu irekire kigerio gia KCPE twagire gukorwo tugeikara haru tukiuria atiriri thirikari ri ikirite mikakati iriku ya gutigirira uria turagire kwina free day secondary education ri mwana wothe weka kigerio gia KCPE ri ni ngira kirathi gia form 1 na aigera na free day secondary no uria guthie boarding ri twina mikakati iriku ya gutigirira ati nginya uria guthie boarding ndekwaga kuingira kirathi kia boarding ni undu wa wagi wa mbeca maundu macio mothe no mahatokire gwikira bururi wina thayu bururi andu maiguanite gitonga kana ni mwende kurehe rumena atia kana ni mwende kurehe bara na ngwe atia andu a Kenya
nginya afuasi anyu maramwira ni anogie ne siasa Mheshimiwa Kimani Deda tondu no ari uhoro wa kunogari reke tujiririe directly na haria iri tondu dikusigana na atongoria nasa ni maragire uhoro wa economic sabotage matigocoka kugura indo cia kambuni ngurani na ndo matigacoke kugura services cia kambuni ngurani sanctions na riu not sabotage sanctions na riu gitonga ndona andu makiuria atiriri tondu ni mwena andu matige kuhuthira indo cia kambuni icio ri yandu le maruta wira kambuni ni icio na ni arumiriri a mwena wa mungethaniro ri ni mwomera masabotage ma sanction wira ucio ona ta bomoria pe bili ya muraiya gambia nayo ri ni muhingite tondu rare ya Safaricom ira muratunyaga afuasi ya nyubia nayo leu kana tihinge kana ne hingere ucio ni horo wa nasa ni gwekata le dirali signatory wa pe bill we ni no be charge kagia leu o marare ati andu o marare in the struggle le utiaga maybe casualties kana collateral damage na mawira taleu togima taleu kabunire moto erotetore no etawo Safaricom ado magima Safaricom le mabie mutandao ke kan Telecom le kana ni Airtel ko ni go create jobs ige ko wala do ya magitwika le mehera Safaricom le ma ngene ma ko na mwekeko tudugo go ikro Telecom kana kudugo go toke todo okani kitu ta takabunita ole to kole to ke benefit na hari okoro wa furudio male ma project taru ma hailwe no amatawa ya 14 billion shillings siko sost no twakinya de hete irura no ri nemwe era hoterirwo weka ukarabati kana we adwa gicungwa 54%. They do a transmission. They were not above board. Now, negada tunine impunity. Adwasio mara tandela na okora kana na impunity. Ya porodio yori. Tueketa. Naleria. No gitoga turi roha uri. Oko ni kabunite wa gwete ya Safaricom. Ne mogete marutire ira na njirere yagirire. Kugo hihi allegations yanyu kana meshiriria manyu no ko hiti makinyaneru kurigana nao. Bale ho mai ho lewe ogwo ni mara ugane gwitetera but the facts are there. Odo mari ho ne monekete na nikyo na igotiria bile kuga nikyo gya bile igotirio gire atiriri githurano kyo gitia kirwo na njira yake gitia rumirire watho tondu ni transmission area ahuthirirwo ri ni ari interfered with na ndoria mateithiririe transmission iyo ko interfere nayo ni andu a Safaricom na ginya nasa ni a pinpointed ne kuga andu aria mari responsible na Safaricom yenyewe it never bothered it defended iyo dio ni olu hete ekira horo ochoge bwana wajirwa agwetani horo wa iria bururio wa dominatirwo ni kambuni emwe etagwo Brookside yagurire mali kambuni ciothe cia bari na right ya kuruta wira na it is more of a monopoly nikio ukuona iria tari ukuria gwitu twendagia ciringi 35 at best ya choka muka kutoka kugura hana no iria riria turendia kuria gicagiri riria nyendagia kuria joka kurigura guku ciringi gana ria 10 kogo ni kuona ate value addition how ne ya ciringi 80 kali watiri mundu na iria oire okakunyenderia gukuri niki giatuma gutwike ati ni uraria mbeca nyingi gukira mwene ng'ombe na ng'ombe ti yake ndienda tucacie muno hau ugo hegie kambuni ye ikirito cigitwika na ikigena boycott no kiuria kire na makiria togo no tuhigure discussion ya riri economy ya bururi ire ni ndona andu magiteta muno tondu wonjoria ni ukoretwo uhotomete muno mwaka uyu wothe riria mukoretwo mukihura siasa muhuri wa biashara ari ha thiini wote tiyo tondu riu sabotage ni ambiriria boycott ni cianjiriria na economy ya bururi ni ambiriria kuhaguka ndona andu adara moe maundu ma wonjoria makiuga oko ni ugedi tourism kuria mwena wa gicoi-ini riu ni uhagukite na gicunje kia 30 hari igana tuge au na hokia hakiri na kiha kiria kinene ni ati ona aria maratutongoria ta bururi kuga ati tutikagure indo cia kuma kundu kuna kana tutikahuthire huduma cia andu ana tutirarugama tukeuria hihi to gukorwo andu aya ni mathireirwo ni idea tondu andu aya no aria matutoirie siasa-ini kuma mwaka wa 2013 no matwirite pesa mashinani no matwirite okwa Kenya
no matwirite ABC ethie no matwirite aga macira 50 igoti-ini makurugamia githurano no makorwo hihi idea ni irathire ati kaundu karia menyitiriire riu ni idea iria cia muico na iria cietagwo cia muico cia barathi igikua warora ithabu riri rirahurwo ni andu aya maroiga ati ni kuhugote na no gukuhutwo wamoria tukurima kana tukurimithia ku matirakuonerera riu tureuria mivango eno tondu ni makiremwo ni kuingira thirikari-ini ri matikeke aria twe thirikari-ini tondu twina manifesto ya gukuria thirikari ri matireke thirikari ethie na mbere na thayu tondu muikari wa Kenya haria tukinyite riu ni areuria nari ono mutwehererie siasa eno tucokie mugunda-ini kurima tucoke biacara-ini citu tuthomithie ciana citu na agitonga mwambe mukiriririe miaka ingi 5 angikorwo ni mugeterera githurano kingi mwiyuritie kiuria kiu ndoria to gukorwo aya maramutongoria matire na idea ingi tigaire hore amina ewa rucio nugo muthenya wa mwisho rucio wina kiuria kigi githurano kiria kirekirwo ena nginya rucio thaa 5:59 utuku kuhanda Supreme Court so far gutire mundu uri ratwara igoti-ini kesi gutire mundu thiete kwa ukorwo rucio nugo muthenya uria munene direciria Kenyans ni marenda ku move on na move forward either mundu ethiini wa Jubilee kana ethiini wa NASA kana ethiini wa National Resistance Movement mathina maria magumirite bururi magumirite andu acio othe o mundu okiungano kia o mundu akoragwa na koguo korwa no tugie na kamweke ga kuga ati muthenya wa rucio magoti makabingwo uria mabingagwo na registry kabingwo uria bingagwa gutena kindu kingituika ati ni gusabotage kindu gigwitwa progress iria andu maratanya gukorwo menayo gugikorwo gwikwega muno ningi kungitika ati kwina mundu gwitwara cira igoti-ini cira utwaragwo no kacira no kathikirio ni mawakili ogacira ni mawakili no kathikirio ni majaji na cira ni tukuhopu the Supreme Court this time round no kwa ni gwitwara cira it will come of age na nigethe gote kwi redeem kana ko ya kura no kiuri ni riri ithu ni tuonire mundu egwitwa Justice Maraga muthenya wa mweri 26 agithibikia kura tutioikirie kura na mwena uriku no tugaga trade-ini wa no ni weni aikirie kura akidura a particular presidential candidate no many they know what tugaga trade you cannot be a judge in your own cause kwa hiyo Chief Justice Maraga ni athire na gikia kura kungacoka utika ni kwareterwa ni gukaretwa petition igoti-ini ruri yake ni agakorwo ena legal capacity ya gwikara athikirie cira ucio and is a participant we mwene ni muhusika thiini wa maundu acio maracirwo kuu iguru tondu ni aikirie kura will he be impartial koguo ndenda gwikia right yake na nikio ndenda gutuma mheshimiwa mathi marore wa gwikia acha hau na nikio ndenda tugatirire Kenya mbendekie ndenda gutuma mheshimiwa tondu mwe thiini wa parliament a judge of the Supreme Court should not be a person who votes tondu egwikia kura atia na cira ungeoka kumukora na gutike mundu uria uthitangite cira niwe aikirie kura impartiality yake koneka atia acha ndawa atereza subira horera gitonga hau akiridi cire hau no jigwa na tondu right cia kere tigituka ni cia nyihio tondu ni atuika no ni limited article 25 ni limit those rights well no do aikirie ke once you become a judge not as a chief justice ocio aikirie ota mundu hau uhoro wa kire na ningi cira ungiukari agatwa kuringana na cira ti kuringana na feelings tikuriga na feelings but it's not impartial kana kile no akarumira watho haria hagiri muheshimiwa KJ arauga uhoro wa biacara itina thuka mwaka uyu ona biacara acio ni ciathukire tene na uhoro wa Jubilee uhoro tondu the problem is twina biacara ithi ni tondu wa thirikari that is on the rules ira mismanage economy kana to manage economy ni kuga ate this eno thirikari iborwite uria maita I think double uria thirikari icio ciariho mbere iborwite over miaka 50 eno nĩ thirikari itangionania kuria iratwara mbeca thutha wa gwikate thutha wa kuhoya mbeca marathire githurano-ini mario ikina marauga andu aya ngiri they don't matter
andå aya angä na marauga atä tondå ikonomi rä ya nyuri nyuä kai atä kä na mbere må rakä ra andå meke mwendiu ithuä tåga tå tikå gå ra kä ndå rä må ragä tuä ka bå thandinä kä matikä atä rä rä nä mathiä na mbere å guo marathire na mbere rä na gä thurano ikirä marauga mena thirikari ithuä na tatå gå tirä na thirikari legitimate we have a legitimate government koguo gå twä ra atä twetere thirikari ä kä ruta wä ra ũguo marathire gä thurano marä oiki nä mathiä na mbere na ikonomi rä ao ngwirire mucerana mukundu akundu kagotake tondu riri uyu no aigua uri uraigua makeria mbere ya githurano kia mweri 26 makiuga mweri wa 10 gutigukorwo githurano na tutirauga getigeko turauga getigakorwo kuo gitonga githurano ni kirekirwo ka gitinda githurano ni kirekirwo riu no nguo uraigua makihura githuri riu guguthie ati wakiapisha tutapisha ni ngwenda kumwira mwakorwo mamure arume thie mukapisha uguo murauga ni mukumenya wake reke ndikie njuke horo wa biashara uhoro uyu wakuga ati ni gusabotage economy no igua gitonga haha rauga ati uchumi wathukire tene ni kuga mutitungianjia kuhea koneno nawe uthio mundie mwena uyu ungi handu uhorie mwena uyu kana umenye haria mwaki gukinyia ukiguithia miti ndugacine mutitu wothe turauga ati economy ya bururi witu ni manehuritwo na kiria kimihurite makeria mwaka uyu ni gukorwo mwaka mugima tukoretwo twe cycle-ini yote ti maundu mothi wa na mbere nako ngwirire ingienda tuikare ha twiyuria atiriri uguo wakiri arauga 30% kana gicunje kia 30 hari igana kia tourism ri ni biashara yo ni kwite biashara yo irarehaga magoti meguteithiriria gutigirira ciana citu ni cia thoma marigitari maitu borithi arimu ni marihwo tugwika atia kahinda gaka gatigarite this financial year kuma riu mweri wa 11 nginya mweri wa 6 June mwaka uyu ungigathira tuhanyuke tukinyire haria tutete tondu financial ya mwaka nuthu riu wengiri tukuhoreria bururi tuthondeke uchumi tutige gitonga gutongorio ni rumena tondu kiria kia mutongoria ni rumena na uyu wauga iria ria Brookside ukone ria family ya Kenyatta na gutire mahetia family ya Kenyatta ukorwo mahurite biashara tondu tiagirie kiria ngira atwira ri governor wa Vihiga ri governor wa Kakamega ri manyitanite atia na governor wa Trans Nzoia mathondeke economic block kuwe tondu ni bururi mwega wina rutumba njega na nyeki nyingi marithie ng'ombe cia iria nyingi mathondeke nderi ingi gitari kana Vihiga kana Kakamega icindane na Brookside nigetha no kira andu anyu ndukagura iria ria Brookside ri mwigatiga kugura ria Brookside gura ria Vihiga Dairy kana ria Tinga Cream kana ndera andu mekugura ekendekie no horo wa Chief Justice na hau gwenda kuiguana na mundu uyu na hari wa milicia ni tagwa na gikune atoi ono ari mutoi ari umwe wa itoi ekenjetekania nake no ndigwetekania no horo akwa uko gitoi no njetekania na kuga atiriri kindu kimwe gia hakiria safeguarded bill of rights chapter 4 ya katiba itu ne haki ya mundu o wothe guthurana koguo wakiri na ne tawakiri bill of rights haki ya guthurana the right to vote ne guaranteed ne bill of rights nani go agree it is not unlimited and article 25 chief justice tondu tukarigana na mweri nya chief justice no athuranite kiria ndeyuririe ri agithurana mweri nyanya ndetete andikia mohoro mutiatirwo muthie mumwe mbica ageikia kura ona tutionire nginya Twitter account ine yake mbica kana akiuga ne ikia kura no rita riri ni araugire na areta horia mbica mone ne ikia kura hihi hendomereri kiundo kyo kyori hihi hendomereri chief justice aheaga bururi na ndomereri chief justice ngeciria aheaga bururi ri ni ati igoti riria ndaikarite thi ni ndaugire ni twateaneria githurano na ni njiguite ange marauga gutigukorwo na githurano na ndingiuga ni gugukorwo na githurano na gicokerwo gatagati-ini ga thikũ 60 njoke onie mwene na igoti riu twage go participate githurano-ini kiu endaga gutuma ndomereri ati githurano kiria kirekwo ni githurano kiria igoti ria tuire gekwo ti propaganda ria ucio no mwega wa ngoro na no kiria mwega yentete tutuite no le hali ndugwenda at least ole amrera mukwa pijando hali mugambo gwenda kuongerera ndemube mukono
sanctions kindu kimwe igwika ni ati ni gutuma value addition ile yokana kuvihiga na kamera le tumenye ule na fresh moira monopoly matiyo ku monopolize the industry ino sanctions murabia kana ni sabotage counties ige na capacity ya kuongerera indo ciao kiria value tutiga toke depend na capitalist abulio ala matoire mariaga manyuaga thakame ya murimi korogwo niguo aratwira ri korwo aratwira atiriri turauga andu matikahuthira Safaricom we na ona pay bill turi ne turahingire no turauga andu matutumire mbia na vothita kana masitume na Airtel Cash na tukahingura account ya Airtel Cash korwo murera andu mutikagure iria ria Brookside thi mugure ria Fresha kana mugure ria Vihiga Dairy kana Samaki Dairy yakorwo ikuo korwo mekiti oguo ri oguo niguo economy kura no marauga atiriri marauga tuhujumu nio wakiri areta sabotage tuhujumu uchumi witu ciana citu gitonga akondo na ciana nyinyi ni ndi nacio cierekeire guthie hai ciage githomo kia hai marigitari aitu arimu aitu borithi nasi no maracokire wira no cio niguo maundu maria tungirariria nasi marari mieri iyo matari mawira ni undu wa magavana macio riu maikarite the makaiguana nao macoke wira ni twicirie ni ate tabururi tugwikae tucokaniririe bururi hamwe tuhanyuke ihenya ria gukinyiria economy kana uchumi witu ukinyire mieri iria tutete note no twatura turumireire aya na neho nie gwenda gucokia kumucokia inyue andu a Amerika na andu a mohoro ona riria twacokanira ha ni tucokanire kwiyuria maundu maria megutwariria bururi witu na mbere twaturia bururi siasa-ine bururi undu gathie na mbere na niguo mangire manini gwetikania na ni ati uteti tondu na ukire muteti na bururi uyu ni wendete uteti ri maundu maingi muno matikuhanika agiko uteti undu kuhora horerio na ukuhora horerio ni aria anene a uteti ucio githiguo pero mutongoria wa nasani makure kanitha All Saints Cathedral mena mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta na maririo muno ni mutongoria wa kanitha wa Anglican wetagwo Justin Welby na mera riu mahora hore mageria kucokaniriria bururi na marikia mutongoria wa NASA augire o discussion with the Archbishop of Canterbury, together with the British High Commissioner and Archbishop Sapit, generally about the situation in our country. I've told him what we think should help resolve the issues we have in the country. Because as you know, they are talking about reconciliation. But I've mentioned to them that reconciliation must be based on justice. And I've actually quoted Archbishop Desmond Tutu, who led the TGRC in South Africa. He came up with a very famous quote that without justice, there can be no reconciliation. Ucio ni mutongoria wa NASA akiuga akorwo gutire kihoto gutire gucokanirira na hau hagine coka ugati akorwo gutire gucokanirira gutire thayo nukugu kihoto kiamba gicario gicoke tucarie thayo nake munini wa mutongoria wa bururi makuria Eldoret thiini wa mitha ya kuhoera muoyo wa mutigaire muthikafu wa gatoreki wa kuria diocese ya Eldoret muthikafu gwetu Cornelius Kipkeno Arap Korir na onegwe kuga. Now that the elections are behind us, it is our collective duty as the people of Kenya, as leaders in this country, to now focus on unifying our country and transforming our nation. KJ, deda gukahariwe. Adu drona makiuga gukuona guku gwa Twitter na gwa Facebook atiriri. Bururi ru ni ufatie guthie na mbere. Bururi ufatie ku move on. Bururi ku move on atia agikorwo bado mirugamo iracenjia ndogamo no irio ku KJ. Otire ndogamo erio moigwa ikiario ni mutongoria wa NASA ti miario mieru na miario ni ndramio yari miario ya mundu wendaga kimurigiture kimumurikite ari we na uria njugire ni ati NASA ni kinyete handu tukona matire na idea ngejeru mangiturehera idea njeru iraga niki ni tondu thiine wa mungano uyu witagwo NASA uria wari kodi uria wari ODM ne magire guthikiriria ciugo iria ciugaga ati
roru rutare njao niko gukarukaga tugicore mbica ya mundu wa marika ma mutongoria wa NASA ukinya hau akinyete ate nowe uraririria vuguvugu ino iretwo ya resistance kugate gutiri andu age mari ma mento kana mari ma kurio thiini wa utongoria wake moke moerere hari akinyetie ndeto eno uguo ruru ni ruru ruthiete kuhuka na ni horororete ate miario waigua ni mundu urenda kimuri giki kia bururi gitwe kimumurikite hatari mundu ungikiramurika ducore mbica gucokia thutha handu hetirwo Men in Black ithurano kiari kundu kugwetagwo Kasarani rugano njui wega muno ate ihinda riu ni hari na opportunity ya andu aria mari thiini wa ODM kuoya kiria giciga giki giotongoria manengerie ruciaro rweru kana generation ingi thiini wa kiama kiu kwathire atia hingo iyo gutari na Jubilee na gutari na andu angi mamugumeire maruire o ene magithatia githurano kiao handu hangiagire no tongoria ungi mweru wa andu ethi na mbeu njithi thiini wa kiama giki uguo ngumenyithio ati wa mbere aria marumireire atongoria ya resistance movement no nimagirirwo mambe o enyewe methere wiathi wao tondu ni ohe meciria ati meciria mau twaigua hau angikorwo nimo maratongoria resistance movement no menya acio maroretio irima no wega njuge o meciria maria meho riu ni meciria makwehuria atiriri tondu githurano ni kiari kari ta bururi tureciria atia na undu uria wina bata na niguo ndirenda ngwire gitonga ni umenye ati ono ngiuga ati economy yaguire tene menya ati maundu maria tuonete kuma mweri 1 September ni maundu matari moneka bururi uyu handu economy irate hakuye bilioni 200 ngiuga ati ucio ni wike wa JKJ ndaigo wari horo wa economy mwiritu wa nyina wa mbeca wetagwo Karoli arajia na ithino mwaka twangira economy yakirire tondu ikiri hanini tucoke